Ugo no nyende wakarinde uke haha ujitire tangathi othe uthie tu matambulite na Ngai wa mwene gukurathima tondu twametikiria twetikiria kwario no wona uria kuhana githiguo no ni ugukimeta nigetha uthie matambulite uguo. Karibu sana. Murega Mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo. Yesu anakiroka. My brother Karango, my friend, my deepest condolences. Nothing happens gayatakomanya. It will be well kahita kagigakinya. Mourn when you can. Atagadia kwa mweko. Please, my fellow presenters, radio and TV, Dama and Medenone, asanteni sana. Mesimama na Karango, God bless you. Asante. So then kamode mukoi mugedi. Dena kamode mugedi ikemwe. Mwathani agocwo ni ndi mwega na Ngai witũ nĩ ekĩte wega nĩ gũtũrehe gũkũ kwĩragwo hĩndĩ ya gĩkeno na kĩeha rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani anene. So my brother Karango na the entire family na arata a Karango nĩ poreni sana nĩ tondũ nĩ tũtigĩtwo tũrĩ othe. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ gũkũmĩrĩra ciugo iria Jusufu erire ciana cia Isiraeli ndama tũrĩte werũ-inĩ atĩ mĩaka ya ũkombo yathira Mwathani nĩ agũka kũmũrora. Ihinda rĩrĩ rĩa ruo rĩathira Ngai nĩ agũka kũmũrora. So God bless you so much. Mwathani witũ mũrathime. Thank you team. Na nĩ ndona mheshimiwa Dennis Itumbe. Ngai witũ mũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka. God bless you. Mwathani agocwo mũrĩega. Family ya Karango ndĩmwĩrĩte pole o hĩndĩ ĩngĩ karo na arĩ othe mwĩ gũkũ. No mũthĩ ngũmwĩra tu Ngai amũhe kũũmĩrĩria kũnene. Ngai ahutie tu harĩa angĩhutia ngoro-inĩ cianyu. Mwĩtĩkĩre ũrĩa gũikarĩte gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Ũndũ ũyũ nĩ aũĩ wega mũno. Ona mũigua andũ makĩaria mũmenye Ngai nĩ arona ngoro cianyu na nĩ agũcihonia. Mũũmĩrĩrie mũno na twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime. Eta Shirwan akoragwo Inoro TV. Maũndũ nĩ marĩtio na maingĩ mũno. Karango wa Muraya. When you want to count your friends, are you ready? Ogeta arata aku aya ni arata. Nthoni kwa shigiri no aya meha hari mehani ndo wako. Count on us. Anything you need will be there. God grant you peace na karoke ona Ngai akurathime. Thank you so much. Nitakuwa karibu hivi Inoro TV, Inoro FM na Echo. Thank you. Asante sana. Asante. Nikaitwa wakaribu wega. Wakairo ni kile. Eko. Wakairo ukaha wakairo. Todo wakairo mutho ni okurwa magirira dada Sara. Ndatinda ngĩrĩria kana nĩ okire. Andũ aya maratwĩrire mwanake ũyũ no wao na tũretĩkĩra ũguo tondũ nĩguo tondũ marathaka mĩthako nao. Nĩtuguoi hũrĩrai mwanake ũyũ rũhĩ wega. Na makoretwo makĩnyitanĩra wega na magatũtwarithia wega. Rĩu ndenda nawe ngũnengere utambure andũ aku na ihenya mũno ona gũkĩra ira. Nĩtuguo. Bwana asifiwe. Kwaria mũno content creators mwiko. Flavia Twin Stars ukai mugeire ndaike mwe hakuhi haria matarari kuira makas nyonjoro nĩ ngũkuonete orĩtwa tu Chris wahoria aroria haka cho kamu hutia hado hau siothe wahutia o makiumĩraga ũrĩa ũngĩhota kwanĩrĩra no wanagĩrĩre nyonjoro we nĩ wanagĩrĩra biũ kuruka nĩ cianagĩrĩra ngĩitheria haha hau nĩ nyonjoro mũrega rĩngĩ ndĩtagwo njoro kuruka na tukakurera mirathi cito kuri family kuri Karango na family poleni sana. Sawa orĩtwa tu. Mwathani agocwo ithuĩ twĩtagwo Twin Stars na tũrĩ Karango family pole sana. Mwathani agocwo njĩtagwo wa Kĩmani wa Matana na to Karango and your wife and the family
Mwathani agocori njĩtagwo Marcus, poleni sana family ya Karango. Praise God once more. Amen. Njĩtagwo Flavia Kimani kana mwana wa siku mother. To the family, my sincere condolences. Na agĩkorwo nĩ mũkũndirikana ndiragaga Plainsview na Kenyatta. Kagema was my closest friend, and Ngai ekĩte wendi wake. Thengio. Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Karibu mtoto wa Mwalikani. Mama kwa Mwalikani sasa hivi. My friend Kabango, Kamo, na sisi hapa condolences. Ngai ekĩte wendi wake andũ a Ukiria. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Karango na family yaku mwĩyũmĩrĩrie. Njĩtagwo Mindira, twataga na Mindira na Njoki wa Ndegwa. Mũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani amũgocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Christine Berry kana wa Njoroge kũrĩa online. Kũrĩ family tũramũhoera thayũ na Ngai amũmĩrĩrie. Mwathani agocwo. Maitwa ni Wandana na ni tutakia kutumia production ya Komanda. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũndũ mwako njĩtagwo Zege. Karango. Thank you so much. Muriaga njĩtagwo Jennifer Ndiko kana Shifts Msanii, familia ya Karango poleni sana. Hello. Mwathani agocwo. Muriaga njĩtagwo Kinothia. Poleni sana familia ya Karango na marafiki. Si ndio? Thank you. Asante. Thank you muno ni muka mufia. Thank you muno content creators ni muka na mutigatige muka. Tunyitane na family ya Karango nginya tukarikia mathiko na Ngai amũrathime. Njĩtagwo Wakairu. Ciana icio nĩ citũ mahũrĩre irohĩ rwega rũkĩrĩte rũu tafadhali. Nĩ mararuta wĩra mwega, na marutĩte wĩra mwega, na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie matwarĩte mũbango ũyũ wega. Nĩkĩo no nginya tũkamonera handũ tondũ nĩwe marakoretwo menake. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, na o hĩndĩ ĩyo tũkwaragia kana rĩrĩa mekwaragia noguo mũheshimiwa senator wa Kiambu Senator Kogi akorwo aingĩra. Hũrĩrai senator rũhĩ rwega. Asante. Mheshimiwa Alice Ng'ang'a nake makorwo maingĩra na Kogi, mheshimiwa wa Thika nake mũhũrĩre irohĩ rwega. Asante sana. Rĩu ta ndorai ndĩmwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Na ndona rĩu no nginya njikare rĩu. Na ndoka gĩtũmi-inĩ ciana cia Ngai. Na Timothy. Na ndoka gĩtũmi-inĩ rĩu. Haha nĩ hagĩa kanegene. Waru ĩno evangelist ũtungatĩri witũ. Ũmũthĩ nĩ ũcereirwo na nĩ ũkwĩrĩte andũ nginya mĩtambo-inĩ atĩ no nĩ ũroya cia gwĩtaragwo. Nĩgetha horo ici irĩhĩke, sound ici irĩhĩke na maũndũ mothe mathiĩ wega. O ũrĩa wekaga ira, thiĩ ũgĩkaga. Ũgũthiĩ ũgĩkaga oro ũguo nĩgetha hathiĩ wega. Ngũthiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ na mũndorete. O mũthenya twaingire atĩrĩrĩ. Tuoka haha nĩ tũrĩrutaga. Na tũtirĩtũmaga mũndũ haha. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Niĩ mwenyewe na niĩ ndĩrĩrogotaga, na niĩ ndĩrĩoyaga. Na mũcemanio ũcio ũkĩbangwo wega nĩ chairman, na makĩiguithanĩria wega na coordinator Martin wa Janet, na makĩiguithanĩria wega na Ndama, na makiuga gũthiĩ ũguo na nĩtũthiĩte wega mũno. Ũrĩa twĩkaga nĩ ũũ, ta ndorai. Mũndũ warĩ gũkũ Monday, mũndũ warĩ gũkũ Tuesday. Tũtingĩmwĩra atĩ nĩ warutire ruta rĩngĩ, no ngoro yake yendire. No nĩ twaririe atĩ ageni itũ arĩa marĩtũceragĩra tũgetĩkĩrio tũkoya indo ciao, na nĩ njũĩ tondũ nĩ mũrarũmĩrĩra kũrĩa online, nĩ mũrona ũguo noguo tũreka. Na nĩ gwakinya ihinda rĩu, na mũheshimiwa nĩ anjĩra, mũheshimiwa nginya nĩ ahe rũtha njĩra, oya indo nĩgetha andũ marute mũcumarĩ gwĩtene. Sivyo mheshimiwa? Ameniambia hivyo. Ũguo ũrĩa gũgũthiĩ. Rũciũ igere maheni, ũtinanyona harĩ. Ũguo ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa tũthiaga. Ndagĩtarĩ, raini ĩthiaga ũguo gũkũ. Arĩa matarokĩte magatũhe ũmũthĩ. Rĩu rũciũ woka ndũgatinda ũkĩrĩo nĩ mũndũ ũruta kĩndũ.
no igure ni hagia gathina handu wende kuruta tondu ta wega inya kurathimite wera urutagio muthenya igana na ndomake urakimenya no ngari imwe viti na maundu mathie wega uguo ri